Friday na tukwiraga hane Friday night tukoragwo na reggae gospel jega twabatete na ikinya ogwo kahoro tukarekirira request ire yothe gukora wititie we munori wa Muthingi TV hane Muthingi TV kimo ya gutherema na ngwiraga atiriri ungienda gutukinyira no tukinyana korwo mana wa Facebook ni @Muthingi TV nenda-ini ciothe cio kinyanire ciothe ungikorwo ugicitagukirwo wega uguthi hau ukora handikitwo Muthingi TV wakinya hau ri ukorwo kikinyanira na ithuĩ ukorwo gituma ndomereri yaku no menye show itu ya muthenya wa umuthi irathie na mbere ukorwo kimemerekio hau mwena wa Facebook uguthi hau mwena wa Facebook search Muthingi TV o comment na Mwerekeri wako nĩarangenia mũno aranjĩra show yo mũthĩ tũkũmĩhũra wega mũno agakena mũno akaigua njagĩrĩte mũno ũgakwĩra atĩrĩrĩ show itũ rĩ harĩa mwena wa Facebook wakinya mwena wa Facebook ukora handũ akĩtwo Muthingi TV o search nĩ ukora handũ show ĩrathiĩ na mbere nĩ Ruimbo na ũtuĩke wa comment ũnjĩrie atĩrĩrĩ ũrerera wĩkũ mwĩrorera nao kimia gũkoretwo kĩhana atĩa na Ngai yakwa no kũrathima tũgũthiĩ mbere ya Ngai na mahoya nĩgetha akĩtũhe kĩambĩrĩria kĩega gitagati ona kiriko kiega kana tegura wa Muthingi TV nigukuhoya wewe hau mucie uwika maundu maku tuika wa gwitikia na tuhoe o ringi Mwathani muiguatha nitoka mbere gutukiwa ni thengio ndu wa gutuhe kiumia kiega Mwathani muiguatha nitugitirite ugatuhe riera riega Mwathani muiguatha ogwo kuhana turaiga we uri Ngai Mwathani muiguatha gutire Ngai ungi uhana tawe ngumona gocini ciaku muthe twacemania haha thengio ni gutuhe mwirori wa Muthingi TV Mwathani muiguatha murathime muige mwega Mwathani muiguatha nginya tugithi na mbere na show ya muthenya wa umuthi ri oro murathima oro mwika wega Mwathani muiguatha twakihoya gitagati kiega twakuhoya kiambiriria kiega ona kiriko kiega Mwathani muiguatha na twarikie kurikiriria wega ri ngumana gwa centuriwa ni ciaku ana thiini wa rĩtwa rĩa Jesu twana tukia ngatho amen thengio mũno mwĩrori wa Muthingi TV kwa ũtinyitĩire na ithuĩ nĩngenaga mũno nĩngenaga mũno nĩ kuona atĩrĩrĩ atĩ we nĩ ũtũmaga tukorwo twĩ haha tondũ angĩkorwo tirerorerwo nĩ mũndũ rĩ ndigwĩciria ningĩrĩ haha na ngacokia ngatho na ngaigua ũrorathimwo mũno kuma harĩa ũguo kĩhumo gĩothe gĩa gũtherema ngwĩraga ha Muthingi TV kĩhumo gĩa gũtherema na Ngai nĩwe tũkorwo tũigĩte mbere eta mũthingi witũ haha no mũthingi witũ no tũkorwo tũigĩte atĩ no tũnyitĩrĩire haha rĩu nĩ gũkena mũno na Ngai mũrathima tũgĩthi na mbere na show itũ ya muthenya wa ũmũthĩ rĩ gĩcokereria ita rĩa kerĩ rĩ ũkangwĩra atĩrĩrĩ show ya mũthĩ ndarĩtie muthenya wa ũmũthĩ ko ihana atĩa na Ngai mũno kwa kĩmũrathima atũrũtanganja mwerekeri wakwa gwetwo Christine kwenda atucoke rwĩmbo-inĩ tũgĩcokereria Ngai wa mũno kwa kĩmũrathima twende kazi my director.